Jeff Kuria kũgerera nenda ciake cia ũkinyanĩria nĩatarĩirie ũrĩa akorirwo agĩtũngana na mũtino wa barabara, a terrible accident, na oho agakiuga it was a hit and run accident, ũrĩa wamũgũthire akĩmũgũtha na agĩcoka akĩũra. Na Jeff agakiuga kwarĩ mathaa ma kĩroko tene biũ, around 4:30 a.m., nĩguo akorirwo agĩtũngana na mũtino ũyũ around University Way, na mũndũ ũyũ thutha wa kũmũgũtha nĩ akĩũrire, na Jeff was left alone to worry about the car alone tondũ his car was damaged, ndĩngĩahotire gũthiĩ, na koguo he had to find a car, a breakdown rather, to tow his car, na nĩ agĩkorirwo agĩteithio nĩ maborithi. Although Jeff Kuria agakiuga nĩ mathumbũranire mũno na maborithi angĩkona breakdown, na oho angĩgakorwo wa gũthiĩ thibitarĩ gũgĩthondekwo na gũkorwo akĩheo nginya abstract thutha wa mũtino ũyũ wa ngari. Na nĩ ndeto iragĩtigire mafans ake marĩ ahahũku, makiuga atĩ ona matioĩ kũndũ Jeff anakorwo agĩtũngana na mũtino wa barabara, and more to that, a hit and run accident. Na Jeff nginya agakiuga it was a terrible accident. Na Jeff shared this akiuga, "One morning on my way to work, I had a terrible accident at the University Way around 4:30 a.m. in the morning. The person who hit my car ran away. I waited for traffic officers to assess the damage of my car, which they proposed I get a breakdown to tow my car. Let me tell you, there were about 10 breakdowns, but we finally agreed moja ivute after I got an abstract like at 10 a.m. Tukaanza kuvutana na huyo jamaa wa breakdown. Hakuna jina hakuniita duniani. Kama nilikuwa nagongwa nikiwa nimelala, ulipe abstract, upewe polisi kachai, then uende Nairobi Hospital. Hii Kanairo hakuna mama ya mtu." Jeff agĩtarĩria ũrĩa akorirwo agĩthumbũka na kũgiĩka angĩgateithĩka tondũ the accident happened at 4:30 a.m., no Jeff ateithĩkire at around 10 a.m. nĩguo akorirwo akĩona breakdown ya kũgucia ngari yake na gũkorwo nginya agĩcugurĩkĩrwo na later on kũririizwo nĩgetha athiĩ thibitarĩ ahetwo nginya abstract. Na agakiuga he was quite frustrated, gũfrustrate biũ nĩ maborithi, no agakiuga finally nĩakĩhotire gũthiĩ thibitarĩ. No mafans ake magakena nĩ kũmenya atĩ Jeff ndakorirwo akĩgurara na he was safe and sound, na magakiuga all thanks to God that Jeff nĩakorirwo agĩsurvive this accident, na even though the car was damaged, Jeff ke ndakorirwo akĩgurara ũru. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.